Matongoretio nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko, atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmokĩrĩire mwahũ wa Tangatanga ũrĩa wĩhĩtĩte gũtũngia ũregani riboti ya BBI makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ mwahũ ũcio ndũrĩ na kĩoneki o gĩothe gĩa kũnyitithania Akenya. Ile story mingi tumesema sisi ni BBI na tutaungana kama viongozi wote wa Masai na Ma Nation kuhakikisha kwamba BBI tumepitisha. Nitaendelea kuwa mstari wa mbele kuwaomba wa Kenya tujenge uwiano ili tufanye marekebisho ya katiba yetu ili tuweze kupata taifa ambaye sisi wote tunajivunia kwamba ni letu sisi wote. Makinyĩrĩirie BBI noyo njĩra nginyanĩru ya kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo magĩkũrĩra bũrũri maitho gũkĩire gũtukire kũrĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Kabi morĩtio manyite riboti ĩno mbaru amu ĩngĩhetũkio nĩ megũkorwo na moguni kĩondorita ma kwĩrahĩra. Kuna mazuri mengi katika BBI. Wamasai hawataweza kutoka nje ya BBI. Wamasai hawatawezana na wheelbarrow. Hiyo hapana, imepita. Uhuru na Raila wametuonyesha maneno ya BBI, na sisi tukiwa viongozi, tukiwa ndani ya hawa wananchi wa Masai, sisi tunasema ni BBI na tunafuata hapo. Na kuo kaunti-inĩ ya Narok, arĩmi a ngano nĩmeranĩire kũnyita mbaru riboti ya BBI kũrĩa maronekana gũtũgĩria mendekithia ma riboti ĩyo megemaine na ũtambũrũkia wa mahinya na makĩria rĩendekithia rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti. Kama pesa itatufikia, hakuna kitu kingine tunatafutanga, tunatafuta maendeleo, na maendeleo bila pesa haiwezi patikana. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kutuletea maendeleo na ndiposa tunaunga mkono. Maugĩte kwĩyumĩria kwa ngũĩ hĩndĩ ya ithurano nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda na koguo harĩ bata mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga manyitwo mbaru rĩrĩ mararĩmĩra thayũ wa bũrũri kũgerera BBI. Tumesoma na tumeona ni kitu ya maana kwa sababu unajua basa kushikanisha wananchi kupikana ama kufanya nini watu yule pamoja, hiyo ni kitu ya maana. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.